Good, ni wega, thengi muno ni ndakinya Naivasha. In fact, ni ithaa rimwe na ndagika nini muno umete Nairobi ugakinya Naivasha, nikuo turi na tuna mheshimiwa Jane Kihara, mubunge wa Naivasha. Kiurio giothe kana mawonio mothe mheshimiwa ranjira etiari muno kuigua na kwaraniria nawe mwiroreri haria hothe uri. Namba itu ya SMS ni 22488 na mundu eneno jetaga yaka wa Ruta Daniel Kegochi wa Waimeri, Simon Wanyoike wa Nago ona Keno Adumire nigetha tukiaraniria rucini rwega na mheshimiwa Jane Kihara, umwe wa atongoria aria ndete muno amu akoretwo tongoreni matuko maingi na ni mwe andu aria monaga haraihu na maria aragia ni mekekaga. Mheshimiwa Jane Kihara, we mwega rucini. Ndi mwega muno gavana. Karibu sana, thank you. Ndacokia ngatho. Nego thank you. Kunjita guku. Ndirigite. No ni ndanagiuka. Mwega mwaka mweru. Ndi mwega ndire na uru. Aria ndire ona ndi sawa. By the way, mheshimiwa ni ugenagia tondu we shabiki witu muno wa mbere. Muno. Na ne uturutaga mahiti aria turahitia. Ona ngamuonia spelling. Na ugaturuta na gitio. Tari he ndi mwendirikanaga ndi gogo yo ndathakire rwimbo rwa Kamaru. Rwiho ainagira iretu a cukuru. Heragwo horo wa aga Nairobi Kotina agana ke. Na ukenjira ni ndo icio. Ona hari rungi uthakaga. Na njigua ta mutamenyaga uria ruthiaga. Ruriko? Uthoni wa Ndangwa. Ngaigua ta mutiwe Ndangwa niki. Kanyamo gaka getagwo kanyui kana kaheneri ri. Yetu akaguraga ri. Katathi karia gacheke. Ohaga kanyui ri. Iyo niyo Ndangwa. Guo ni kuga ni uthoni muhuthu. Wale uthoni muhuthu ucio. Takarata thikau. Ngaigua hangi. Wiragwo nditari eni. Ngaigua muti uyu guo ni kuga ati. Tugaga ne divorce etari notice. Tugaga atiriri nditari eni. Andu atwathomaga na gikuna tukandika ri. Gutire handu hari ha spelling ya D tari na eni. Ngaigua ni ukuona D tari eni ri. Ukona ndu tari wonwo. Ndu hindi D ciothe ni koragwo na eni. Thegi ne ugenagia tondu twiragwo ria kuri. Athaicwo kiroko wega ndukigeithia andu a Naivasha. Ni andu a Naivasha ni ngumageithia muno ria meindoreire na of course eroreri othe a Kenya haria maruma. Andu a Naivasha nio matumite unjite. Neguo. Koguo ni ndamacokagiria ngatho. Na hari mutumia wahurira thimu witagwo Wanjiko wa Murigo. De ngari ni na jamu yuma nene. Anjira ni wetereire. Riu ndamenya ni urajita na ni urangweta. Na guku ri nyuma kuraihu muno na ngari nene nyingi. Ni menyerete kuhuthira expressway. Riu ria ndokire no ya James Gicuru ri ngari nyitanite. Haya. Kangethe ni ndaigira nduthi umuthi. Ndahaica nduthi umuthi na ni ndire ndahaica nduthi. Wakana nduthi. Ona koji ambiriirie gwitu. Ndamwira ni guku jamu anjira we nducerie gatuthi na ndwetereire. Ndire mu dereva ikoragwo ku nduthi. Kumbe ikoragwo guku barabara. Nione ko. Oya nduthi. Dereva ri. Nduthi. Kujira ni ngomogoithia ni uria nyina inete. Imagine we nduthi-ini hini hoyo kabica. Ajira hige maitho. Ndathi higuritie ni ndirona uria arathie. No twagikinya Ngai ni mwega na ndakena tondu ndakwira nduthi ciambiriirie gwitu. Ona kare ithine ndamwiri angenda kumenya horo wa nduthi. Oke Naivasha. Oke Naivasha tumwire haria twambiriirie. Neguo riu ni rugano rwa muthenya ungi. Good. By the way, mheshimiwa hindi no turathoma ngatheti hana Njoroge ri. Ni twaigua horo wa tumaundu uguo Naivasha tukiraimu uguo tondu tutari twega uguo. Niki kiria kingi Naivasha ukaigua ngamuni oragiri uri ungi, mundu ni atihiri uri ungi. Naivasha ri. The constituency very special. Tondiri mundu itari
uria muria ni thina muno ari Naivasha uria wi bia muno Naivasha ni gukoretwo kwina ona ni ndaigua kuri ndagitari wiitite one ndaigua gihituka ngathiti cigithomwo ni andu anyua radio githie methaini njuge ni pole sana tondu macio ni maundu thirikari itarenda kuona mama ndagitari niona ndagitari mayuire bara o makirurungana nake munene ari o ngari iguru akira andu ni aracokaniriria Kenya yakiuria ntari kono wambe ucokaniririe ndagitari aya macoke thibitari mathondeke andu ukire na thina ucio na maria tukuhota ni turutaga na mau kuri mamwe tutari hota ona tukiendaga andu ni mareruta muoyo muno tondu thina ni mukiru kama kuna thina muingi no aria mari haria iguru matiramuona na matioi na tutiga makinyira tumere meke odungi tondu mundu uria wikiri na thina haria agikinya haria hiu muno ni ha mheshimiwa can only do so much koguo thirikari ni hingite maitho igicaria 2027 na ngiuga uguo ndirauga president gutire hindi ugikorwo ngari iguru ukihandu horo arutani ni marakaire arigitani ni marakaire arutia wira ni arakaru riu uratongoria bururi murakaru no akirika gutwira atiriri akoretwo ahana te wiki miaka iri riria marari na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua miaka yo iri ahanire ta yo rirathi riu ni hindi wira ukurutwo kiu ni kigwatio na korwo wira ukiri ucio araruta ri wa guthiuruka ari ngari iguru ri utikire wira ukurutwo tondu Rigathi utire hindi ari wiki ucio ni kuhenania arahenania no tondu ni ari na gitumi gia kumweheria no nginya ngeugire undu tari wambire kuhe atumia mbeca mathiururuke riu hindi ya itu tugicaria giti tukihura BBI ni ithu twatumirwo ni Ruto tuthiururuke bururi uyu riu nigetha tukiraga andu BBI ni ya gucaria ite ni ya kuongerera ki BBI ori riu ni arenda kuhitukia na murango wa thutha riu aratumire atumia mathiururuke makiugaga Rigathi ndarahe munene gitio nigetha ri ari muvuta ri andu mone ati ni kuri undu aroiga magithiururuka to murakionire Gladys Boss kuria kwa Uasin Gishu akiuga ithuĩ turikaga uria riugaga wauga tutani right wauga Gachagua inuke akainuka koguo no wethogire na gutire wira arutite na riu ni hindi ni ndicokagira ngona uria atwiraga ona ti uria atwiraga ari ngari iguru tugika campaign atwiraga tuikaire thi tonaga ni ori na solution ya mathina mothe maria me bururi uyu mutiamui wega tutiamui wega na ni oikuhitha muno twagituaga magiturite na mugathe Uhuru koguo no mara no ni akionete maundu maria matarathie wega tondu no kuri maundu matathiaga wega hindi iyo tugakiuo ni onete maundu maria matathie wega koguo ni aguthondeka no atire mheshimiwa ni nyendete kwanjira kihoto ne president Morwe kana ne inywe mona gathina ndirona ni thina witu na ndio ni ithuya auga ithuya hau nani no nyende nyambe ngurie agikuyu aria mwe mwena wa Rigathi wa Gachagua aria murahura president unikiuria gicoketie tondu wa no ambire winjire atiriri witikia ati Rigathi kuri undu ekite muru nigetha ingato riu ambe uge ati riu ucio ni ekite uru na riu aria mathire nake ri ni oru take Rigathi ndekite uru ni kuona onire Ruto na kihana rutajia kumukararia raithu tumukarariti ni amuonire fiu na maundu maria Ruto ekite na ekite community no itu twaga kwimenyerera tuone
kuri undu arenda kuhingia utuirio wendaga kuhingio ni nduriri ici ingi na nikio wonaga hindi ciothe na tungicemania handu ucio ni ukabira ndu aria angi othe mangicemania ucio ti ukabira ucio ni unity kana ni urumwe no ithue tungiuga tucemanie ni ukabira na riu ni hindi watuika to twacemanagia tutamuthurite ona ndana kuhe uhoro ngakwira twacemanagia gwakwa tiguo twacemanagia gwakwa tugikiuga riu ni tukumuthura na tukimwira ni ithu aya na tuguteithia nawe munini ukaruta haha no gatuteithia na tukigia kariko no riu mundu uria marikanire nake ri ni ithue tutongoretio ni Rigathi hindi ona ndakiri muthure ndari running mate ari o mubunge ta ithue no ni tukurora ukona ati andu acio mundu uria wanakorwo ari thirikari ni muno na ndukariganirwo Mheshimiwa Gachagua ni thirikari na ikarite thirikari ni okete provincial administration kuma hindi ria andikirwo na utongoria wake wambiriirie nginya ari twiragwo ni andu amathomaga nao kinya university niwe wari mutongoria wa gutwara andu thirikari-ini koguo ni mundu wi thirikari na kihongoka nakio na githii uru ni akumenya ni akumenya na amenya uria kiuria agatuika ni mukabira na ni muru munene ambiriirie kumucogotha kenjugi oya ingira nyonaga atiriri na ndihitagia maita maingi Ruto ni endaga Gikuyu kimurugie kinyie hau akinyite acoke riu akibange tondu gutire hindi kungituika mundu racari uthamaki wa bururi no nginya arie na Gikuyu na riu haria Moi atigeire mwena-ini witu ati no nginya anyarire Gikuyu Kamau kurakwo nyumba nyumba we uratinio na ndu ukameona ku na ni ndiratinio na ndu ukaherwo ku unjire ni amakomborithagia nyumba bururi uyu ni amarima nyumba bururi uyu ni andu aitu koguo ni biashara arenda kwamba kunina piu tondu itonga ciithu arenda gutiharurukia inyu mutingenda kuona mundu akigia nyumba yake mundu akigia gwake no twende muno no ri kuringana na uria augite ikuheanwo ri mutaratara ucio ri ndrenda unjire urona mundu wa mukokoteni akagia nyumba ri tondu ni gukiendio ndio ti kuheanwo mundu wa boda boda akagia nyumba ri icio ira igwo milioni imwe deposit rihage mundu ucio akagia nyumba ri nyumba icio ni cia igucoka cigurwo ni cumari tondu acio nio mena mbia na ni urakiona na mihaka ni arahingurire getha manjie guka ena mubango tari mwega wa bururi uyu no ni wa kubanga Gikuyu haya Mheshimiwa Thegio Jane Kihara githurano ni kia 2027 kendo ta miaka iri na nuthu oguo na mieri 5 na thaici tofati ukorwo campaign-ini ici ciekuo inyue o kiumia na muraumagara mwana uria nginaguo kiumia ni uraumagara kana thaici mwananchi arabatara ukorwo akirorwo mathina maria na moria gwikira mbeca muhuko tondu githurano gitigeti miaka iri na muri tatongoria kama tugika campaign ri uguo niguo twaugaga tugwikira andu mbeca muhuko no economy igithondekwo ni thirikari eo nene ekire mitaratara Jeni wa Kihara ri warutire wira na Ivasha na CDF iria heirwo no mundu ro bataire guthondeka economy ri ni haica ngari iguru ni kama wona ni ndamwirire itaramenya ati ni mubango ari naguo ni ndamuririe ngimwira atiri riu your excellency twathiuruka bururi uyu twathiuruka tukiragira andu indo riu wacoka ngari iguru ri ithi ndugukirwo ni maheni ajurire atiriri ajirire Jane no uririkane Omo with powerful imwira Omo ri irarutire kutangathwo tene
omo with the powerful igitangathwo ono muthi ugithe omo ndiri oho riu akwira atia tanachokia ati arendo kwaija ngari athi agitangathaga uria gwika ito ndamakire tondu ni immediately achoka ngari iguru na ngicoka rimwe ngimwira na o muthenya ucio ndamwirire ngimwira munene Kibaki twamuthura 2002 ri 2003 ni ongereire magoti na tukinegena andu makinegena agicoka agitwira no nginya tute igoti tondu kuruta igoti ni kwirugamirira niguo naugire uguo to akodi ni kujitegemea ni kwirugamirira na ngimwira gutiri Sunday onemwe Kibaki ari atira kanitha no athiaga mitha Consolata Shrine na gathio na ngari igiri na ngimwira ona kuri gitia igeirwo hau ati tondu riu ni athurwo ito no ku athiaga na tene kiuga yarikagira ikaraga haria ikaraga nauma mitha acokaga nyumba ino itagwo State House akabanga wira riu eri kanitha gaku keha kianda kanitha gaka AIC kari haria kianda kanitha wa AIC thank you kanitha wa AIC uri haria ngimwira riu ri kanitha yo ri hakuhi muno na tondu ni wathiuruka ni wacokia ngatho ni acokirie ngatho ni tucoka ucokia ngatho tukaucokia ngatho tondu wacokia ngatho ri riu ndugithie kanitha haha riu acoka ukaruta wira nitakire Kibaki ari muthuri mukuru of course twakiaragia githungu nitakire Kibaki riu nie ngona mundu uteharirie kuruta wira endaga anyite power eke uria kwenda nayo na riu ni turona areka uria kwenda nayo no ni turona president agithi matura ndikwenda tumwariririe no ni turamunire arari Western no kwaigwe haundu watiga wekwo kuwa igwa ni ara kwaigwe Nyanza kwaigwe ni arari na guku North Eastern ni arari na guku Gichua-ini tariu wiki ino Nairobi na kurarathi no rakiguhe project ya hinguro he kaundu gekwo hau atia inywe murenda tweterere kurugame maundu mothe nginya riria mukoya utongoria kama no ni kuri mwana ke urathiuruka guku aroka agituonagia haha ni okire akiiga ihiga ukona ri weru-ini ukona ri weru-ini kuria Nyandarua kuri bara aruguritie maita matangitarika na rori igoka na iragita na akahaica auma rika muma thutha riu ri no twende muno arute wira na maundu macio ri tu okubatara guthie president akubatara kurura nigetha maundu mekike akubatara guikara thi obici amenyo ni urenda gwikwo anyite minister wake amwire una haria andu niyo mamenyaga ni mararutirwo wira ti tindi ogitwira just work andu magukimenya rikurigana na inyuire ndona muretwo ndikana we tugweta gitungati ni ndikio na gutungata ni kuga atiriri tungati ni andu aria marutaga wira marutaga wira wa kurutira muingi ndia mau na matetereire mushara riu we mwecimu wa Kiharari itungati irenda maundu marugame mageko 2027 turenda arute wira biu ni arute no atige kuhenania no reke njuge tu tondu ni ahenetie andu na andu makona na mbire kuhenania gika campaign ni gwika kwaja ugaga atiriri riu guku gutiro wira urutagwo no maroni twoyaga riu ndioete runi rwigana atia uyu guku gutire wira urutagwo ithuĩ nĩ twendaga gwaka nyũmba nĩguo nĩgetha twecarie andũ wĩra Kamau gavana nyũmba rĩ ĩgwakwo nginya rĩ kũrĩ nyũmba yakagwo ĩtakũrĩka ĩtĩ tuge atĩrĩrĩ rĩu nĩ twahingũra system ya kwandĩka andũ ningĩ nĩ irandĩka andũ aigana
na andu ni wamereire andu meguku na digiri na madiploma na matirona wira na ke waikara ri waingira ri watuonyirie mutaratara uriku wa kwandika andu acio waugaga uhoro wao kanua monjore na mucindu ngirarika agagitwirira agatu tondu utariria ni oi muno ona cai ni watutaririe tukaigua tari kindu kiega watwirire muthenya ungi by the way ati ni kuhenio mwahenirio kenjugia urare mohoro-ini maitu mucima ndirigire atiriri agitutariria tondu ni twathire parliamentary group agitutariria uria arenda gwika health system ri ni ati ni ndina mushara munene ni ngutinio beca nyingaingi kuringana na mushara wakwa nigetha uria uri haria thiri utangihota kwirihira ri athondekagwo riu uria uri haria thiri ara register na beca kana wandikithia ni urenda beca no ungirwo wholesomely ati this is ukaingiria idea yo ati andu aria mari na beca ni magutinio nigetha yangi matinio no mutaratara ucio ri tondu tutiamenyete uria ukuingira ri no idea ri uhoro ucio ni mwega nditiguo na nikio watho ucio twahitukirio no ri wakinya ni kuhitukio ri iguo njugaga atiriri akorwo wari wa tuteithie mundu ri ari na riu no turatinio beca ri urerwo wiyandikithie ni kindu thibitari na kibandi ukiri mu Kenya ugithondekwo tondu ni kuri andu maratinio beca riu eo ni tutakinyire hau riu ni hindi turona atiriri gutirathi uria tweritwo kana uria tui haya good reka tuguthuke mucie tondu he mundu uranjira mheshimiwa Jane Kĩarangũri uhoro wa mugunda wa Dafifi niki githia na mbere kuria Dafifi kundu kuu ri kuri mugunda wa ADC na mugunda ucio wa ADC ri kuri andu mendeirio ni Moi oriri arikuo Moi ni athakaga na numbers tondu kuru ndwenda guthondeka na ikuru ati tuike ni yao kuri andu endeirie na kuri mugunda uria urehaga ngahiha umuthi na ni ngucokera na njuge uguo kuri mugunda wa wendeirio mundu uria wetagwo Kipkulei wari aid wa Moi endeirio ri na ni acokire akiongongerera endeirio Moi ni aheaga military migunda o uguo yo kumaiga wega tondu kuma riria agarurirwo ri kana endire kugarurwo ri ni thigari ri ni eciririe thigari riu no nginya acibange cikarage wega tondu ni hindi yo no rio Moi athukire ni onire giti giki no githie oro uyu aronire no githie na Gen Z riu ni akiheaga military mugunda koguo ucio muthuri ni aheirwo wake kana ni endeirio maguraga raithi wa ADC no ni acokire akigura military kigura 2,000 acoka akigura 1,000 kugena 3,000 riu mugunda ucio tondu ni ndenda kucirio ucio niguo arori uhoro waguo ri nie ni nderirwo munene ni onagwo Naivasha ni onagwo WB Sadi no kaga na ngari 2 na ndathire nginya State House ngimwira kai ukaga WB na ndiraigua wina mugunda warutire kuna ndukingaire ona ni kamwe ngituike neiba ni ajirie ni muthuri uyu witagwo Kipkulei ngimwira indi Moi na ni ari mugunda muthuri ucio ni arwarire agikura na ni arenda kunyenderia mugunda ucio wake na ni ngugura na ni kuri mundu urageria kumutunya mwena umwe ni ucio niguo mugunda uria eri ni mugunda ni njui tondu thuri uria mbere na andu ni maugaga kuri mugunda ndathie ADC ri ni ndakionirio ngirwo mugunda uyu wa mundu uyu ucio niguo ndiu arenda kumenya atia tondu ucio niguo da defendire niguo da defendire tondu ni ndiui ona riu ni kuri riu ingi na riu kuri undu waganu ungi urekwo kuu no andu a ofisi ya munene
ucio ndiranyita riboti wega naguo na ndanyita ri no ndiheana ndeto icio. Haya, good. Mheshimiwa Jane Kihara, he undu ingenda utheria wi haha andu aya itu makuirwo ni mai ri ria kwiriga mbura mai maria matuikire kuria kirima-ini ri andu acio ni maonairwo kundu mangitwarwo mwena wa Naroko ati ukiraga atiriri andu acio ri ni marirwo ni makugurirwo mugunda na mero ni makugurirwo mugunda ri munene akiaria na directors akundu gwitagwo Kido ahuriire owe akinjira kihurira thimu akinjira mugunda ucio wa Kido ndungigurika. Of course ndakiaritie nao ti Naroko no Naivasha. Mugunda ucio mwene ni arendia goro muno tondu arendia milioni 5 paika. Akinjira caria mugunda ucaririe andu acio mugunda thirikari igure mbeca icio ni gwikira iria nderanire na tuthiete uguo tugicaria mugunda imwe ni nyonete urendio milioni 3 akinjira no uguo ni goro caria mugunda akuwa milioni 1 nginya milioni 1.5 ikimwira no tugucaria tucaritie mugunda ucio ya twacaririe na tuona ri yani migunda iri nyitaine ya ikata 200 na tugikiuga mugunda ni woneka na mbeca ni ciekiritwo budget-ini. Finance bill area uiguaga yagire kuhituka ri kana agwithirie tuhitukitie ri ni ndiravotete yes ona gutuika ni ndahurirwo thimu ni anake na makinuma muno mundu ahuragirwo thimu getwo ngui ino karumo no ni ndameraga ni ndari na mbeca ndekirirwo hau na ni no nginya ingi akihitukirie mbeca icio cikiriho riu twambiriria process ya kugurana ri mundu wa thirikari uguragwo kahora na ni ugikagwo valuation ria mathire ku value as a Minister of Lands ri ma value ile mugunda ucio 600,000 paika nene mendagia 1.2 no waigua mwenyewe ni ajirite jari kuma 1.1 million nginya 1.5 no riu valuation yo kathi riu na wari ari makiuga matikwendia uguo riu poguo turi o thoko tugietha mugunda. Okay, haya nikurekereria au niho turi. Thank you. Andu amirera mheshimiwa tire mwetimere wanathie kuo no kamera ni ukumahe mai ni ukumahe thitima no urethana na indo icio gitungati kenjari oro wa thitima tondu yo niyo yakwa when you mai ni devolved njari oro wa thitima no mwire ore rido yo uguo riu na igua ucio wori uguo riu ni ndamucokeria no ngi utakuwi thitima ri thitima turuheanaga kuringana uria mbeca cioneka turikitie project nyingi muno ta 19 no kuringi surveyed itiriro riu ni gweterera mbeca tondu rona mbeca ikiheanwo kanitha milioni 20 na keranira milioni 100 project iraheo tu mbeca tunini ona CDF tariu ni hindi basari ratonyire na ni urere ciana riria ciacokire capitation ndiroka in time na yoka in time ndiroka in full yani maundu maria basic maria mwana nchi agienda ati shukuru dawa mai maundu macio mothe riu guti mundu rari uhoro wamo riu turari uhoro wa kuiguithania bururi no ngikorwo ni ndirori atiriri Kamau urenda kuiguithania bururi kabira ciothe utige Gikuyunja tondu uramanisha tukiwa gutiga Gikuyunja tondu riri ndiakiona Gikuyu methiini niguo ariku twikire na Professor Kindiki Kimani wa Ichung'wa mawaziri ya Kabogo ari Kenya Njui Mutahi wa Kagwe atongoria ti wa Gikuyu ithuĩ ti ithuĩ Agikuyu atongoria Agikuyu ni andu aria acio ndakwira maratunywo biashara cia nyumba acio matara maingatitwo
tondu ithi ta riu ni ndiraiguire ndirarutirwo committee ndiraruta wira muno ya migunda na Junet akaria runano akauga mutumia ucio aranegena na ni atwaro ya riko amenyage twaria mushima tatu ire atire tukirikia ni kuingatwo kana ni kwingata tajira atiriri Kamau twaigira ni undu wa kuruta wira munene muno mwega wa gucaria thirikari ri tukiheo committee tiguo twaheo committees icio guciona ni muonete ni ngiruta wira biu na kuri muthuri batunyagwo mugunda na guku Kiambu ndiracoke tiguo ndaririkana riu ria watua ati tondu ni ndirathie handu njithitwo ni Rigathi wa Gachagua ni ukundunya kamite unjire ati ngarora ya bunge kana ni marite ri mundu ari kwa nyina kana kwa muka ucio riu ukiri wira wakwa riu ni Rigathi urahurwo na Kenya begwire ona ko ni turarikia president abire kumenithia Rigathi kuri abunge anigetha eke uguo ri wareka abire kumenithia Rigathi kuri abunge una muthenya umwe turi mucemanio wa PG mubunge muthuri akarugama akauga mundu urathukia thirikari yaku ni you are deputy na ni MP na ni wakirima na ni uri urari haha arauga hana ta nyina na ndirahenania ndi warika ria nyina na tiwe na ti uru ndi warika ria nyina no ngorwo ndira ni ndirahenania shani ndiraruta wira ndio ni riria ni thikiriirie na ngathikiriria na ngaigua na ngona amenithia Rigathi wa Gachagua ri kuri abunge makiambiria kuga Rigathi ti mwega ndateithagia kuma riria athire thirikari ikoragwo iri ya president deputy ni principal assistant athiaga kurierwo ta hindi yo erirwo ati ni worathukia thirikari ri ari mucemanio ari Mombatha uguo ndari hau na nikio PG yo etito riu uguo ni gwambiriirie Ruto ndarenda mundu uramuona amwire uri areka na nikio turahota kuhitukia bill ya finance bill tondu turi aige no kuingata Rigathi ri arabatara 2/3 nikio riu arehire ODM nigetha magie 2/3 mahote kumuingata haya gwenda riu gyo horo mushimo wa Jane no kiwaga horo ri kiama kiroka ri kiranirerwo ri kiama ni ndaiguire mushimo wa Rigathi wa Gachagua uga metereire ABC na ni kiama gia kirima tu egeitungatie kana ni kiama gego koroge gia bururi wothe kiwaga horo ni kenjugi horo na ngwire atiriri kiama gikoragwo kiri kia bururi wothe no ni haria kiumite tariu ODM ri iragwo ni national party ithitiguo no ni tuwi ni kia munjaru riu turenda na ithwe national party no tuko ni ithwe turagitereba o uria Kalonzo aratereba giake ni national party ona ni nominataga mundu uri Mombatha ona ni nominataga mundu uri Githumo kana uri Naikuru tondu ni national party no ni kiau ni kia muikamba riu reke na ithwe tugie gitu tuthie gucaria mukabi tuthie gucaria mugithi tuthie gucaria mundu uri onge no kibarari ni ithwe twina kio ukire na Jubilee mweshimiwa Jubilee ekireho Jubilee ro ni twaimite yo ni ndu ni twaimite egoko kwa mathakarwa kwa mweshimiwa atiriri kiama kia mathakarwa ri ani ndari wake ori ona kio ni aratwarithio na mbere reke tugie na nyingi tariu na gike no tugietereire muno kwanja andu magietereire akorwo kuri kundu gietereirwo ni kiama kia wa Munyoro niguo riu tugitwarithia tugiendia nigetha riu tugie na ngari itu tondu iria ni yaregire kururuma igiturega tariu ri twaumire Jubilee tugithie UDA diguaga former deputy president akiuga ni sorry ngamwira tiga kuga ni sorry tondu twari hamwe tweciragia turi hamwe nginya noyo watukuire rigu turekirie ndungiakinyire haha uge riu turi agikuyu twauma Jubilee riu turi agikuyu reke twambiririe gitu tondu riu hi uria tungiekire ri ni kwaga kuma Jubilee
tuthie nake no tondu ni twathire ri riu no nginya twathie kingi. Asante thengi mheshimiwa, reke tukinya hu nundu wa mathaa no ndigwita muthenya ungi. Thengi muno ndacokia ngatho na andu a Naivasha ndire okuo na ira ndiratindire obici na nini ndiramurutira wira ni mwini ndutaga wira. Asante. Mohete. Thank you muno. Thank you mheshimiwa Jane Kihara kuma kuria Naivasha. Reke ndereti tumikinyie hau nigetha wagithiji oke atwarithia na mbere umemerekia murihire. Nie ni tukuonana hwaini mohoro-ini. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe.